mwaka mwetu mweri wa gatandatu mwaka mwetu atendegeni wa gachoi miadarati nigetho riganire inde ndaremiro nikeye kiwaheire yeke special ndageri riganire akomisimakiria ndageri riganire akomisimakiria mwireni wa gachoi Tamwatu amuto danie tware kia sekondari aiti mwariato nokala pani baby kando mwari na ido ari nari wanyokwa makaruta mulea ari nari wanyokwa makaruta mulea deire nyuwa joy mia daratie nigetho riganire ende nendare miro neke wa Dageri origanire dakomisi makinya dageri origanire gakomisi makiria woi mukureta muhana atia ndungata cia Ngai nyetitaga honi jena goko kwa Kikuyu Gossip Club kone kontu mure hagira mohoro ota uria maremiri nyetitaga honi je kuri mano wa YouTube, TikTok na Facebook na ni hindi turajia show Kikuyu Gossip Club mama shosho kegumo ndiye niki aini amugithi no nginya magwete andu ku gatakati ya tikaraniyo enekera koro no yo tariganiyo anyway it has been a beautiful week wiki otokoretwo twi off of ya kwihe director ha no kaka but anyway we are back and we are very happy to be back my people great the mom said that boom it has been a very busy week with a lot of things happening tukaraga ine thegi ote thaa ici talking at the end of the week to sawa hena ndomatana kinya wiki hena ndomatana on the end of this week itotokauga it is very good and we thank God for that na mothe tuna show imwe nene muno ino tokumita a weekly round up todo wiki no yothe tutikite show kogo ino neyo eku round up wiki ngima maundu maria mothe makoretwo maki happen now tukotukeria uhoro wa baby top ira ndonire mara korirwo na kahitirafu haria mena mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge toka tukiongelea story pale kidogo soka tuingire mwana wa government drona Murima inaguzwa director Murima inaguzwa because MPs have gathered signatures and now it is sure tuina Mariu Gachagua ni arathi ko impeachwo. We are going to look at that story tuone kurathi ati haria na after gweka story ya Muite ka Wairimu ni nyonete muthe ndege ni arathire ku na hena ndumiriri arekereirie kuri mwana wa Facebook yake toka tukiangalia story tujue what is really happening to Muite ka Wairimu kurathi ati na ona Martin wa Janet ena igongona Sunday na hena ka statement ararekereirie haria toka tukirora bara yake na MC Zaku haria yajire na haria kinyete na miario iria araririe na irakoro igicogira ngui goku online torekia maundu macio mothe fairo ito ya umuthi tuko tukihingura fairo ya muini munene muno wa mugithi ogwitwo Samidoh kana gakundi komu nyeterera na ni muthenya wa umuthi tukoro tuki show ya Kikuyu Gossip Club drona ni maundu maingi muno makoretwo magithi na mbere ni maundu maingi muno na September by the end guthire rathira etigetie September mbakisha 3 days. And one thing odomwe joe mutikoreto muwi about September ni ate September is a take a man out September. Taria gukoragwo na no shave November ni actually drajiria no shave November dramajiria September nigetha tuthie ugo kinya December but September is a take a man out September. Hihi we ni uratekirwo out ni mundu waku we wita a man Did you take your man out on September? We only have 3 days left. No thiko itha to digarumeni. Akodro atwara modo waku out make sure September ndirathira because it's a take a man out September. Ni ndikire drona waku ndwara no ndirehoka Ngai no egwika kiundu. In the meantime ona tokiriraga thina wa besha na ki na uria muturire wi iguru. Hena mundu ureyumirie na rauga areiaga irio cia 7,000 muthenya etagwo Kabuda
Kabuda akoretwo akidance kuria TikTok kk na akoretwo na kilowanga magana merĩ ma kindu ni areyumiririe na rauga nie ndiaga irio cia 7,000 o muthenya weka ithabu riu wega maraugire every month mahuthagira 210,000 210,000 shillings on food irio cianda koguo mukiuga kwina thina wa mbeca muririkane Kabuda arahuthira 7,000 shillings daily koguo mukamenya nawe wina thina ndungata ya Ngai. In the meantime ndio kana muigua maundu ma kuria US munasikizanga mambo ya US ama munakuanga gizani mukoragwo ndumaine kana muithikagiriria maskando ma US hena mundu uretwo Didi that right now we have the biggest scandal in US of Didi maundu maria ekite no nyende uingire kuria online urore ka scandal ko karathi na mbere ate ndugakoragwo no maundu ma guku Kenya urarora na ma mugithi na maki ingira kinya kuria urore niki Didi ekite tondu ara trend uguo everyone in US is talking about Didi everyone na tukirekia horo wa US Faith Kipyegon has made Kenya proud again. Faith Kipyegon ameshinda gold in the 1,500 meter race I think in New York na amepewa 7.7 million Kenya shillings. That is a clear indication uguo ni kuonania wega ta wega ati thaici mathomo timo shafishia muturire toria tweragwo. It is part of the keys but not the key to success. Mathomo tomo mage gutuma oge mbeca taru Faith Kipyegon no gutengera aratengerire after a very after gweka zido for a long time arathire aratengera na araheo mbeca icio na ni akoretwo akiheo bia nyingi. We have seen athletes makiheo bia nyingi muno ni undu wa maundu maria ni undu wa maybe kushinda race gutengera something of that sort na that is a clear indication that mathomo tomo shafishia muturire. It is important to be educated but that is no longer the only key to success my people. Now hena interview baby top arekite muthenya wa Thursday jorua ya kothi na interview arari na Samike na mara kinya hado maratuika akugweta Muigai wa Njoroge and that didn't sound well with Muigai wa Njoroge tondu maraugire Muigai wa Njoroge ni ari short comings ciake. I mean, how would you do that, baby top? That was very bad. But after that, baby top ni humiliate na akauga ati Muigai wa Njoroge ni aramuthirete na njira nene muno na ri aramwitire maritwa maingi muno haria thimu-ini na ni arehumiririe na ara apologize na arauga ati ucio tiguo urari wendi wake kana that was not her intention. Riria araragia horo ucio radio and I think that as a radio presenter ufati gukorwo we neutral at all point na riria wona ni weka mahitia ni wega uka apologize koguo baby top ni arekire undu mwega muno ni kuyumiria na ku apologize because small things build to big things. Maundu maya manini maya mundu onaga no kuga uguo it builds to big things na nie kuona baby top mothi akihuthira muthaa make ma radio gukorwo aki apologize kuri Muigai wa Njoroge. I take that as maturity. I take that as maturity of the highest order. Ati ni wona mahitia maku tondu ni wona mahitia maku ni wauga nie ndigwetekira gukorwo ndi na mahitia maya no nginya njoge muhera kuri mundu uria hitiirie. It is a media ethics that you apologize when you are wrong or when something happens wrong under your watch. Na tiria bere kuona baby top aki apologize on radio recently tronire riria aratigire mzima show yake hena maundu mara happenire haria na irabidi bado oke na apologize and so tukona baby top is one of the people who aria tuonete ni marona riria meka mahitia radio ni marona mahitia mao na makeyumiria ku apologize and we take that as something good and we people na dore me media ine you should learn from that. You fati mu learn kuma korika udu kautodu many things happen in the media na mathia uguo makariganira na tukama kuneka uguo but with time it builds up to greater and greater things and messier things. Now where ugeshiriria ri, do you think it was a wise decision baby top kuyumiria radio ine na gushoga muhera? Do you think it was a wise decision?
Niĩ hakwa niĩ ndĩrona it was very wise to do that, and people should eliminate that. Andũ nĩ mabati makorwo na kamũtugo kau ga gũkorwo atĩ wahĩtia nĩ ũramenya ndahĩtia na nĩ apologize, you know, it is something that is very good. Now Gachagua nĩ akoretwo akĩgererio maũndũ maingĩ mũno. Gachagua nĩ akoretwo akĩgererio maũndũ maingĩ mũno recently nĩ tuonete agĩsideline akĩigwo kando mũno rĩrĩa president arathi nja wa bũrũri. The person who should see off is the president, is the deputy president, but recently nĩtũkoretwo tũkĩona ona president nĩ arathi mabũrũri mangĩ, ona Gachagua ndoĩ kĩrĩa kĩrathi na mbere, and it is evident, nĩ ũndũ ũroneka atĩ Gachagua thaa ici nĩ ahinyĩrĩirio, aigĩtwo harĩa gakona-inĩ biũ. And ũmũthĩ nĩ MPs nĩ maconfirmire atĩ motion ya kũmũ-impeach already, the MPs required nigetha motion ĩyo ya kũmũ-impeach ĩthiĩ through, already my MPs nĩ masainĩte in excess more than arĩa mabatiĩ gũkorwo masainĩte nigetha motion ĩyo ĩthiĩ bunge. So ũhoro wa signature already nĩ mũthiru, and to add on that, the DPP has approved charges against the deputy president's allies. Yani nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa Gachagua athitangĩtwo, arata a Gachagua na MPs arĩa maramũsupport na arĩa marutaga wĩra ofici-inĩ yake atĩ nĩ marafandagi kana nĩ mararutaga mbeca ciao nigetha mafund Gen Z maingĩre maandamano. Ũgĩcirĩria rĩ bara thirikari ĩrambĩka kũrĩ deputy president Gachagua kana ĩkoretwo ĩkĩgia a Kenya na andũ a Mrima na njĩra nene mũno. Ngiuga nĩ mũramenya Mrima na njĩra nene mũno. That guy has stood with Mrima for niĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa, ona thaa ici arerwo Mrima kuza kitu yote lakini usiguze Mrima. Do you think Gachagua's allegiance na Gachagua gũkorwo agĩtetera andũ a kĩrĩma nĩkĩo kĩratũma akorwo ena thũ nyingĩ mũno thirikari-inĩ na akorwo nginya nĩ arenda kũhagũrwo thirikari-inĩ? Do you think that is the reason? Wakikuyu tunapigana wenyewe kwa wenyewe, kae turakĩga tũgĩkũra. Acio nĩ mawoni ma Mosby's TV karĩ ũhoro ũyũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrathi na mbere thaa ici thirikari-inĩ. It might be a distraction tactic nigetha maũndũ mathi na mbere na gũthiĩ ũrĩa marathi kana mbia cithi na mbere na kũiywo ũrĩa ciraiywo, but I don't know what is happening. President rĩrĩa ekaga campaign eta deputy president nĩ asisitizire mũno atĩ we ndangĩenda gwĩka deputy president wake ta ũrĩa ekirwo nĩ Uhuru. Na thaa ici barely 2 years down the line kĩrĩa auga geka nĩkĩo areka thaa ici, na tũgakorwo na ciũria nyingĩ mũno tũkĩũria nĩkĩ kĩrathi na mbere. What is really happening? What is really happening, my people? Nĩkĩ kĩrathi na mbere thirikari-inĩ? Could this be a distraction tactic? Kwahota gũkorwo atĩ maũndũ maya mothe marekĩka nigetha tũhingwo maitho tũtikone marĩa manene marekĩkana nĩ moru. Just thinking. No gwĩcirĩria niĩ ndĩreciria niĩ ndĩ mimi kijana mdogo jameni, ni kufikiria tu, na hapo ndio mawazo yangu imefika jameni. Nĩ gũkoretwo bado na claims atĩ Gachagua na ofici yake nĩo makoretwo magĩfund Morara Kebaso. Do you think that is right? Do you think that is true? Niĩ ngĩcirĩria niĩ hakwa, I don't think it is true, and mimi watu wawachane na watu wa Mrima. Watu wawachane na Mrima kabisa, watu wawachane na Mrima kabisa. That is my take on that story. Nĩ gũkoretwo ũmũthĩ nĩ kũyumĩririe rumors atĩ John Cardinal Njue is dead. Na ũhoro ũcio wathi online na njĩra nene mũno. No later kweyumĩria ũhoro atĩ those are just rumors. In fact,
ndomereri iyo yumire kuma kwi wabici iria nene muno ya Catholic Church in the country na mauga ati ucio ni muhuhu na ti wama na Cardinal John Jue is well, and in case of any information about his health gwiciria era-ini ino ya social media kwina rumors nyingi muno na false information iria irarekererio ni andu guku online, and it is not right. Agikorwo nduri na uma wohoro, then don't spread that story. Don't be the first to spread a false story, tondu kungekeyumiria uhoro kana tiro ati no umire no horo kungekeyumiria story ati no umire no horo yo, you will be among those people na wewe ndi utakuwa ndi uko na hiyo case. Koguo ng'eng'ana biũ ndugakoragwo niwe wa mbere kumaga na story cia maheni. Mimi sijui munaona kuhusu hiyo mambo. Now, recently nituraretie uhoro, niturahingurite file. Recently turahingurite file ya Muite ka Wairimu na turaheana uhoro uria kurathi na mbere, uhoro wigie cira wa Muite ka Wairimu na maundu macio mothe megie Muite ka Wairimu. And recently ndegenya ni arathire kou na areyumiria na araria na arauga uria mararirie na Muite ka Wairimu na arauga ati Muite anyitiriire bado ati ndekire maundu macio arekwirwo ni ekire, na akauga ati ndekuga ati ni ekire uguo nigetha igoti rimuohere, ndekuhenania ati ni ekire uguo nigetha igoti rimuohere. Ekurugama na uma wake ati ndekire undu ucio na ndangika undu ucio na ni kuigirirwo araigirirwo. Na ithuĩ kuma goko kwa Holiday TV tungiuga ati ona ithuĩ tungihoya gukorwo ati ndekire uguo tondu those are very strong allegations. Na kungigakorwo ati ni Muite ka Wairimu ndekire uguo, let justice prevail. Kungigakorwo ni ekire uguo, let justice prevail. Uguo noguo ni ingiuga wigi uhoro ucio tondu ni uhoro ukoragwo na kirika kingi muno tondu if you can remember the family ya ciana icio yeyumiririe na makiuga mena ruo ruingi muno rwa ngoro na makiuga ati ciana ciao ni cia ikirwo ciiko icio cia magigi. Na this, we are talking about two families in pain. Family ya Muite ka Wairimu mena ruo, mwana wao maybe kuringana nao ni kuigirirwo aigirirwo on very strong allegations o hindi no njata yake irarise. Na hena mwena uyu ungi wa family, family no ya ciana ici, they are in deep pain tondu ciana ciao allegedly ni mekirwo ciiko icio cia unyamu. So tuna family igire cina ruo ruingi muno. Koguo we pray for justice, let justice prevail. Mundu ni tamaya tuweka let justice prevail. Na agikorwo Muite ka Wairimu ndekire uguo, family ino yathitangire ati ni ekire uguo, ona ni yoirwo ikinya ria kiwatho. Agikorwo Muite ka Wairimu ni mandekire uguo, let him be compensated. That time kahinda kau ate, let him be compensated. That is, it is only right a compensate tondu why will someone push very strong such strong allegations on someone? Tiwega. Na iko ndona file ya Muite ka Wairimu YouTube ine yako. I think it's the first video right now YouTube ine yako iria njikite tukihingura file ya Muite ka Wairimu kuma riria njata yake yanjirie kushangarara na uria yathire uguo ikihora. Now on our last story nigetha tuhingure file ya Samidoh, mutikariganirwo umuthi tugukorwo tukihingura file ya Samidoh, tukorwo tugichambua rugano rwa Samidoh kuma riria aciarirwo na uria atwikire njata nene mugithini. But tutanaingira hau turikie na story ya Martin wa Janet. Recently Martin wa Janet ni akoretwo na story irathi na mbere kuria online, na some weeks ago mutumia wake former witagwo Ruthu ni yumiririe haria radio na akiaria na akiruta thiri nyingi muno cia maundu maria Martin amwikaga, uhoro uria Martin aregire kwaririria biu na akasema yeye hawezi ongelelea mambo ya familia na mambo ya watoto wake na maundu macio mothe online. Na those were very strong allegations, na after that tukiona ohetio Ruthu wa mam ohetio ni andu aria augire ati aya matumitwo ni mutumia wa Ruthu wa Martin wa Janet. Na
Some weeks later, wiki ciganona later, Martin wa Janet ni ayumiritie na akareria horo uyu haria augite ati guciara ni kurera mwana. Gukorwo na mwana to guciara mwana tu, ni kurera mwana, haria atariirie maundu macio mothe na akauga ati ciana iria magire na Ruth wa mam no aracirora na kou nikuo kurera mwana. And akiarĩrĩria uhoro ucio ni event yake arakoragwo akiarĩrĩria event iria igakorwo haria Ruiru Stadium muthenya wa Sunday. Oho bado ni ugite ati MC Zaku ni ahitagia muno ni gukorwo akiruta aini mahitia, haria augite ati kuona ati ni arutite mahitia rwimbo rwake na we ti muini ni afati kwanza abe aingire studio arute nyimbo ciake nigetha amenye thogora wa gukorwo wi muini ni uriku. Utanamba kuingira kuria online na kwaria ciegi aini na ati anga muini ni arecokera maita maingi na maundu macio mothe, wambe kuingira studio nigetha umenye kuruta nyimbo ni kuuga atia. I don't know what you guys think about that story. Martin wa Janet ni aregete kwariria uhoro uyu before na hindi yo MC Zaku ariria uhoro uyu eyumiririe na instead ya kumucokeria at that time acokirie na gwika challenge ya rwimbo ru na akiandika hau MC Zaku anasema nini. Koguo ahũthĩrire chance ya gupush rwimbo rwake na thaa ici tondu ena undu ungi arenda gupush nirio ariukia uhoro ucio wa MC Zaku na mutumia wake wa mbere Ruth wa mam. Ni ndiye meciria maku megie uhoro uyu, but industry is all about showbiz and cloud chasing for your own benefit. Agikorwo we mundu we industry neno na ni rona kaundu gaka ingikaria thaa ici no ga push kaundu gakwa ndrenda gwika rucio, do it. It's called showbiz. Ekaga maundu mothe online to your benefit, and that is what Martin wa Janet has done. Now omothe ndrenda tuhingure file ya muini umwe wa mugithi, muini umete kuma 0 to the king of mugithi. Samidoh ajirie mugithi atari na father figure na atari na andu aingi muno me mugithi-ini. No muini uyu ugwitwo Samidoh araizite from having nothing, having no fans to being one of the biggest mugithi artists. Na recently agikorwo ndari aracenjio, he is the king of mugithi. Ona thengia ya uguo ni akoretwo na scandals nyingi muno, baby mama drama na scandals nyingi muno industry ne ya mugithi. Nyitanira nani muthenya wa umuthi tuhingure file ya Samidoh uria wetagwo Samuel Mushoki Dirango aciarirwo kuria Subukia mwaka-ini wa 1990, third born family-ini ya ciana ithathatu, all boys, family-ini ya a very humble background kuria mwana wa Subukia. Baba wao akuire me ciana na ni undu wake baba wao gukua ciana icio ciothe mena mamu wao othe maingatirwo kou ni brother cia baba wao. Ni mwe scandals icio cikoragwo cia family na maingatwo mathire moja kwa moja kinya kuria all Jororok kuria Nyandarua, na the only business iria mamu wao arutaga ni family, na family niyo ya masustain-aga maundu-ini mao mothe mekoria all Jororok. Samidoh ni athire cukuru kou na agithoma wega, na in the year 2004 akiingira Kieni Secondary School. Primary mamu wao bahati mbaya ni ahurukire na Samidoh agitigwo orphan na muturire ukirituha muno tondu no arikana kuria ni aingatwo ni maingatwo me family na muturire wa marituhira na moka all Jororok kuria kugiciria mamu wao ni kwao na leta mamu wao agikua na horo ucio ukimahura na njira nene muno. Class 7 ni yabidire kwanza atige cukuru nigetha mani ng'eng'ane hau hanini one na arika ni kuona kanyamu kidogo hau. 204 akaingira Kieni Secondary School, but in the same 204 muturire ukirituha muno na agicoka all Jororok Secondary School kuria athomire na agithoma na akirikia all Jororok niguo acemanirie na mwendwa wake wetagwo Edin Derito
na rugano rwake na Eddie Nderitu ndĩrenda mũkururĩre hau tondũ rugano rũu rwake na Eddie Nderitu tũgũcoka tũrorĩrĩrie hau gabere-inĩ in the marriage life of Samidoh. After high school nĩ athire Kenya Polytechnic gũthoma diploma ya a business related course na akĩjoin Kenya Police Service in 2013 harĩa graduated 2014 eta borithi. Samidoh agĩtuĩka borithi Kenya Police. Kenya Police re the first place apostirwo nĩ Eastleigh, agĩcoka agĩthiĩ Mpeketoni, then agĩthiĩ Dadaab in Garissa, Dadaab camp kũrĩa aikarire mĩaka 6. Kũu Dadaab nĩguo onire no nduĩke mũini. Out of wendi wake mũno wa gũtuĩka mũini rĩ, nĩho onire no nduĩke mũini wa mũgithi, na njata yake ya ũini yanjirie hau. But before that Samidoh gwĩciria nĩ gũkoragwo na kaũndũ na andũ a Thubukia. Aini aingĩ a mũgithi nĩ makoragwo na roots cia Subukia, na kuona atĩ baba wao aumĩte Subukia, tũtingĩũrĩrĩria mũno njata ya Samidoh ya mũgithi yanjirie kũ, kana Samidoh kwenda mũgithi gwake kwanjirie kũ. Kwanjirie Subukia, na ona agĩtuĩka nĩ ainaga mũno kwaya, nĩ ateithagia, nĩ arĩ leader wa CU, maũndũ ta macio. Na shukuru alikuwa CU leader, ari Samidoh gakundi komu ari CU leader. After that nĩ aingĩrire Nairobi. Now this is before ataingĩrĩte borithi na kĩ twĩ arĩkia high school, akĩingĩra Nairobi na agĩtuĩka backup artist wa Kamande wa Kioi, na hau nĩho aingĩrire mũgithi rĩu wega, tondũ rĩu nona nĩ backup artist na nĩ aingĩra band na kũndũ guothe Kamande wa Kioi arathi kũina, Samidoh hau. Samidoh agĩthiĩ ũguo na agĩkũra mũgithi-inĩ, na akĩona rĩu no ndĩrũgamie ndĩ mũndũ kĩũmbe, no nyine ndĩ wika rĩu, na akĩina mũgithi wake rwĩmbo rwake rwa mbere in the year 2016, anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega, na rwĩmbo rũgĩtrend na njĩra nene mũno. That song hit the airwaves in a very big way. Mũndũ augaga we anga ndũrĩ mũtwe mwega, referring to that song by Samidoh. Na hau nĩho Samidoh anjirie rĩu kũina mũgithi rĩu mũndũ kĩũmbe. After hau nĩarutĩte nyĩmbo nyingĩ mũno, a lot of songs, na agĩkinya handũ akĩheo title ya the king of mũgithi, mũndũ ũrĩa like mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire the Kikuyu mũgithi industry. After that time Samidoh nĩ akoretwo akĩina for a very long time, na nĩ anacarĩte aini aingĩ mũno. He has nurtured very many artists. Nĩ tuonaga nĩ apostaga andũ, nĩ aposta, so he is very supportive and he holds that position of the king of mũgithi very well. Now the marriage life of Samidoh, hau niho hakuĩte mbũritatha. Hau niho hena ũhoro wothe. Kuna atĩ Samidoh as you can remember earlier nĩ ngũkwĩrĩte macemanirie na mwendwa wake, the first love, etagwo Eddie Nderitu high school, na kuma hau makĩanjia kũdate, na kahinda gaka gothe makoretwo mena Eddie Nderitu. No after some time relationship ĩyo nĩ kwahanire ta kũngĩgĩa na kahitirafu kidogo. Mena ciana 3 already. Nĩ kwĩyumĩririe mũndũ ũretwo Karen Nyamu, macemanirie na Samidoh agĩperform in an event ya politics in 2019, na makĩgĩa na ndũgũ ũguo, ndũgũ ĩtaramenyekana nĩ ndũgũ ya nakũ kana nĩ ndũgũ ĩna mũthemba ũrĩkũ. Na ũhoro ũgĩthiĩ ũguo na Karen Nyamu akĩkĩgĩa rĩo na tihuha. Akĩgĩa rĩo na tihuha. Na at that time bado Samidoh nĩ aregete biũ, na nĩ aregete biũ atĩ Karen Nyamu nĩ mũtumia wake, kana hena ndũgũ ya wendo hau. Na kinya handũ nginya Samidoh makĩgĩa na physical altercation na Karen Nyamu, ũhoro ũrĩa watrendire na njĩra nene mũno, ũhoro ũrĩa watekire the airwaves na njĩra nene mũno, tondũ Karen Nyamu apostire mbica ahũrĩtwo ngundi ũthiũ, na thimũ yake ikiwa imevunjwa, ikiwa imecrashiwa, na akiuga atĩ nĩ Samidoh wekire maũndũ macio mothe. At this time already Karen Nyamu nĩ agĩte mwana, no matirĩ maretĩkĩra kuga nĩ mwana wa Samidoh.
It was that secretive. No go online ndo ni magishuku. Watu walikuwa na shuku na watu walikuwa jo. People knew all these things. Kwa hiyo at this time Samidoh ni ari na ciana ithatu kuria na Eddie Nderito. Na riu uyu ni ungi mena Karen Nyamu. Na at that time akimuhura. Guess what? Ari na ihui ringi they are 3 months. Joria goire. That was in October 2020. Ndio Samidoh arogire Karen Nyamu na akiuga wewe mimi sikujui. Nie dikoi. I don't know you. But after kokoro aki-expose oguo ni yumirire na aki-apologize na akiuga pore muno na ona akigora iPhone igi. Afujite iPhone ya Karen Nyamu ya 150,000 Kenya shillings. 150,000 Kenya shillings. After that, Samidoh later apologized and bought her a new iPhone. iPhone ijeru. Na makiajia couple goals, kohitharada, agekira hoodie ya Samidoh, makono na Samidoh Korea US. Na the first wife, the goat wife, didn't find that well. Goat wife ni athire Korea online. Na I think ni hakora gutona maundu mathiaga behind the scenes, ni mavuruganaga behind the scenes. The goat wife na Karen Nyamu. Na goat wife agethi online na akiuga ati we ndagetekira kurera cia, especially where the other wife is disrespectful. Ugo niguo Eddie Nderito augire. Na uhoro ucio ugitrend na njira nene. Na hau niho Eddie Nderito augire ati ni arabanga thabari ya guthamira USA. Na ugo noguo ekire na agethia USA. But from that time tukoretwo tukiona Samidoh ni athia US riria arathi koina mugithi na kou magathi magacemania na tukona haria bado mesa wake hiko gifiti na tukauga Ngai ni wega ni undu maundu no marathi na mbere o wega. Relationship ya Samidoh ni koretwo no maundu maingi muno. Hindi Samidoh are tour USA na mari na Eddie Nderito na makirekia tour ya US ni mari magerere Dubai kwina show. But guess what? Magikinya Dubai kana mage perform haria Dubai. Karen Nyamu was already in that club na considered drama nene muno ya mureheire thina ginya thirikari-ini. Turaria uhoro uyu wothe Karen Nyamu nominated senator wa Nairobi. Considered drama stage in Korea Dubai. Drama ya tumire ginya etwo ni kiama kia UDA. Orio kwa nini unaibisha chama yetu jameni? Why are you embarrassing us? Mbona unaibisha chama yetu? Na after how tuonete ni makoretwo Samidoh ni akoretwo akigeria ku balance maundu macio mothe, the first wife, the second wife na maundu macio mothe makoretwo magithi na mbere o wega. Na tukihoka Samidoh na family yake ni megokorwo me fit with time. Now tukirekereria horo wa Samidoh recently ni ukoretwo na fallout ya Samidoh na manager wake wa tene. Daishi ni former manager. Fallout no twajire kumeona July. Niguo manager wa Samidoh atekire off na akiandika online ati leave. Na ndegokoro akiruta mawira make eta manager wa Samidoh for quite some time. Na recently Samidoh arekira kimenyithia haria online na arauga ati this person from now onwards he ceases to be my manager. Na korona muhuhu ati Moses Muite ucio manager ni athia kuria maybe akoya bia Samidoh atekumenya agathia karehia ma event Samidoh atekumenya. Those are allegations. Tutie turamenya niki kirathire na mbere na Muite ni areyumiririo nake na ararekia ndumiriri haria na arauga ni aracokia ngatho ni kahinda kau makoretwo makirutithania wira na Samidoh and it's time to call it quits. Manager ucio wa Samidoh ni wako gicagi kia Samidoh kuma tene. Koguo they are childhood friends. Mamenyanite kuma meshiana. Na we don't know what really happened. We don't know what really happened to the Mugithi, king of Mugithi and his manager. But macio ni maundu mego ifanga with time, as time goes by. Maundu macio no meguthi magifanga o wega. Na nitokomenya niki giathire na mbere. Na no tukumwira niki giathire na mbere. But as at now, Samidoh is the king of Mugithi. Na niwe onyitireire kiraoni kiu kia the king of Mugithi in Mount Kenya. Na niakoretwo agisupport aini na njira nene muno. Tonete ni apostage upcoming artists a Mugithi, ni supportage other creators. Na tondu gutire king uturaga hau forever.
Tutioi no ekunengera gita yake ya mugithi. Hihi we ugecireria Samidoh arekia wini wake wa mugithi etha ici eta the king, no ekunengera gita akorwo the next king of mugithi? Comment hau utwire we no ũgũtuĩka the next king of mugithi after Samidoh. Kuona atĩ nĩ akoretwo agĩsupport andũ aingĩ mũno na nĩ hinya mũno gũpredict no egũtigĩra, kana hihi mũndũ ũrĩa egũtigĩra ti mũndũ akoretwo agĩsupport, no nĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩnjituma chini ya maji kana kivyake na agakinya hau level ya gũkorwo ta the king of mugithi. Story ya Samidoh nĩ story ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ mũno, but in summary rũu nĩruo rũgano rwa mũini wa mugithi ũgwĩtwo Samidoh. Tukihinga file ya Samidoh kana Samidoh Muchoki, do you enjoy the songs of Samidoh? Hihi nĩ wendete nyĩmbo cia Samidoh? Hihi nĩ wendete kũigua akĩina mugithi? Comment hau ũtwĩre mawoni maku megiĩ ũhoro ũcio. Makish arauga ati Karaiko Master niwe ukunengererio kiria ya the next king of mugithi. Tutioi mundu uria wina gite tha ici ya the king of mugithi ni Samidoh, na no twetereire tumenye no ekuhe. Kuma goko kwa Holiday TV angĩkorwo ndũrani follow ngũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno ũni follow kũrĩ mwena wa Facebook Holiday TV, kũrĩ mwena wa TikTok Holiday TV, mwena wa YouTube Holiday TV. Show ĩno ĩtagwo Kikuyu Gossip Club. Tũmũrehagĩra mohoro marĩa mara trend o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Tũrĩkorwo haha kũmũrehera mohoro marĩa mara trend na maũndũ mangĩ maingĩ mũno maria marathi na mbere industry-inĩ ya Mũgĩkũyũ kana Kenya at large, provided maũndũ macio mothe nĩ marahutia Mount Kenya. Ndũrĩ ũra subscribe bado, ndũrĩ ũrani follow, ndũrĩ ũrani follow kũrĩa Facebook na TikTok na YouTube. Niki thaa ici tũrathi weekend, by the way we are almost nearing actually to weekend. Ndio rathi weekend ko ndio rathi mugithi ko no ni invite mugithi na ujite kuri rathi nigetha tukorwo tugikenanira nawe weekend ino tukinina mweri wa September. Kuma guku kwa Holiday TV juga ni thengio muno we ukoretwo wi fan wakwa kuma hindi ria twanjirie show ino ya Kikuyu Gossip Club. Ngura ni thengio muno, Ngai akurathime na akuige kiria giothe wabatara, Ngai agakunengereria kiria giothe wahoya, Ngai agakuhe thina uria wothe winaguo, Ngai akuninire. Na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Rĩrĩ tũrarĩkia mweri wa September, na rĩrĩ tũraingira weekend na tukianjia mweri wa October. Ngai akorwo nawe na akũrathime na akũgitĩre na kĩrĩa gĩothe wakoya agakunengera. Kuma goko kwa Holiday TV tuge adios.